Ngũrani. Ta rĩu nĩ ndĩrarĩ na andũ a nduthi, ndĩramera atĩrĩrĩ, nĩ tũrahũra SHA. Biũ nĩ tũrahũra SHA. Tũkauga ona kaba NHIF. No gũtirĩ mũndũ ũraririkana atĩrĩrĩ, NHIF ĩno rĩ, ũngĩagĩire accident, ũtuĩke nĩ ũkũadimitwo, andũ nĩ kũhothania mahothanagia nĩgetha ũadimitwo. True or false? Naguo nĩguo. Nĩtiguo? Ĩĩ. SHA rĩ, ũrathiĩ ũingĩrĩte na ũgatwarwo even if it is ICU. NHIF rĩ, yarĩhaga 4,000 per day. SHA rĩ, ĩrarĩha 28,000 per day. Nĩtiguo? Yes. Na mĩrimũ ĩrĩa ĩtarĩhagwo nĩ NHIF nĩ ĩrakavwo nĩ SHA. SH. SHA. Yes. Na nĩyo tũreta SHA. Ndĩramiuga ũguo tondũ nĩguo kugĩte. Kana taifa. Nginya andũ magatuĩka confused atĩrĩ, nĩkĩ arauga SHA? Nĩ SHA. Nĩtiguo? Ĩĩ. Gũtirĩ system yambagĩrĩria ĩtarĩ some difficulties ĩgĩka flow biũ. Teething, nĩcio mwĩtaga na Gĩthũngũ teething problems. Tũ problem twa gũteeth kidogo kidogo. And let me tell you, SHA will be a game changer. Na nĩ ndĩrera andũ, akorwo niĩ nĩ ndĩratinio mbeca nyingĩ, by the way, nĩ ũrĩa tũratinio nyingĩ, angĩkorwo niĩ ndĩratinio icio nyingĩ, 34,000, reke ndinio tu nĩgetha cũcũ ũcio nyuma nake kanitha ĩyo nyuma rĩ, ũtekũhota kwĩgũrĩra ndawa yake rĩ, nake arĩha 300 rĩ, ona angĩthiĩ thibitarĩ gũthondekwo mũrimũ o wothe rĩ, eke atĩa? Athondekwo. Tũrauga atĩa? Mũndũ wothe ũreyandĩkithia SHA e assured atĩ ona angĩrwara mũrimũ ũrĩkũ, nĩ egũthondekwo. Ta rĩu kũrĩa macinani rĩ, mĩrimũ ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ? Wa kũhanyũka ngoro, Teng'era thakame. Wa gũteng'era thakame, Diabetes. Wa cukari, na ingĩ nĩ mekagwo dialysis. Dialysis nĩ very expensive. Niĩ ndĩramenya ũguo tondũ baba witũ atanahurũka